Don't come out of it and never ever try. Thikũ ĩmwe tu kuma mahagĩka gĩcanjama gĩa kũrutũrũra Spika wa mbunge ya kaunti ya Nairobi Beatrice Elachi wabici-ini yake amwe ya MCAs mbunge-inĩ ĩno marokire igoti-inĩ kũgerera wakiri Professor Tom Ojenda makĩenda igoti rĩteanĩrie itua rĩa hau kabere rĩa kũregana na kuhagurwo gwa Spika wa Nairobi Beatrice Elachi. It's a new thing that I'm seeing for the first time in my practice, my many years of practice, that a court can give orders on a motion without a petition. Kũringana na Ojenda kuhagurwo kwa Elachi kũrĩ mĩhaka-inĩ ya itua rĩa mbunge na akauga kũringana na gatiba igoti rĩtibatiĩ gũthiĩ mũgarũ na wendi wa MCAs mbunge-inĩ cia county. No kũringana na wakiri Harrison Kinyanjui rũgamĩrĩire Elachi mũtaratara wa kuhagũra Spika ti wa kĩũteti ũguo arĩ kuuga no nginyagia watho kuruhanio. Any action by members before Parliament or a county assembly are not subject to litigation until the processes are concluded. Matters revolving around impeachment have, at our constitutional design, been entrusted to an arm of state or an organ of state other than the courts. No forum as it were right now to show there has been content of court. And if we respect this judicial process, as indeed my Lord friends have subjected themselves to you, why would they want to do what we all saw? And let's not pretend that we didn't see. Let's not pretend that it didn't happen. And let's not pretend that really, there's Ndeto ĩno ĩtanyĩtwo gwakĩrĩria makĩria riboti ikĩhithũria atĩ MCAs maroyanire ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Mombasa kwarĩrĩria mwerekera ũrĩa mekuoya. MCAs aya arĩa makuruhanĩtie a mwaho wa NASA na Jubilee othe makiuga Elachi ti mwagĩrĩru kũmatongoria. Elachi akuruhanĩtio na kwagĩra MCAs gĩtĩo akĩrĩkana akoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgũithia mĩtaratara ĩrĩa mendekithagia. Ningĩ makauga Elachi nĩ wacũngĩre kũbutwo gwa karani wa mbunge ĩno Jacob Gwele ũrĩa wakuruhanirio na ngukumio ya ciringi 990,000 kandarathi-inĩ ya ũgũri wa mabuku. Mũcirithania Stephen Radido akĩheana mwerekera wa gũtuithania cira ũyũ tareki 14 kiumia gĩũkĩte. Rĩu maitho mothe meteire kuona mwerekera ũrĩa MCAs aya mekuoya thutha wa cikaro cia mwena wa Mombasa na kũiguithanĩria ikinya rĩu rĩngĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u.